Kĩrongoreria kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima mwega wa mwĩrĩ. Na twĩ season ĩrĩa nĩ ya heho mũno makĩria, heho nĩ ĩkoretwo ĩmatĩte, na rĩrĩa kwagĩa na heho nĩ gũkoragwo na mĩrimũ yũkaga basically nĩ ũndũ wa heho, no ona gũtarĩ na heho nĩ njũĩ he andũ makoragwo mena thĩna ũcio. Tũkũrora kĩndũ gĩgwĩtwo iniũrũ, kĩga gĩa bata mũno thĩiniĩ wa mĩtũrĩre itũ, kĩrĩa gĩtũmaga tũhihie, tũkaingĩria rĩera, no nĩ kĩgũmagĩrwo nĩ mĩrimũ. Koguo twambe tũtaũkwo ũrĩa kĩhana. Kaingĩ nyonaga twĩna mĩena ĩrĩ, ndiũĩ kana yothe ĩrutaga wĩra na njĩra ĩmwe, na tũmenye infections iria ingĩgomera kĩndũ gĩgwĩtwo maniũrũ, na ũrĩa tũngĩhota gwĩka twĩ kũrĩa mũciĩ, na nĩ ha hangĩkinya ũtuĩke nĩ ũkuona ndagĩtarĩ na tũkũrigita infections icio atĩa. Na ndĩkĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Dr. Gĩkonyo Mĩra, nĩ ENT specialist, ears, nostrils and throat, yes, specialist wa na nĩ ngũĩ nĩ nyitanĩte na ĩgũtũtarĩria nĩwe twĩ nake nĩgetha atwĩre maniũrũ maitũ rĩ magĩtariĩte na tũkũmagitĩrĩte. Ndagĩtarĩ, good morning. Ũhoro waku? Nĩguo. Gũkũ kwanyu. Karibu sana. Ona kwĩna heho ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo. Kwĩna heho mũno mũno mũno, yes, no nĩ tũgũpambana nayo. Gũtirĩ na njĩra ĩngĩ. Ĩĩ, nĩguo. Amba ũmageithie. Ndamũgeithia mũno mũgĩtũrorera wĩna kũu mũciĩ, na tũramũkaribisha mũno, na tũrehoka nĩ mwĩkĩrĩte maburana mũgĩkingĩ na heho ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo mweri ũyũ wa July. Na ngĩkĩ imagine maybe kwanja area yaku ya wĩra thaa ici rĩu nĩ hĩndĩ we wĩ busy. Ĩĩ, ta rĩu wĩra witũ nĩ Makĩria. mũingĩ mũno. Nĩ hĩndĩ ke kahũa kahũa keruhĩte. Nĩ hĩndĩ keruhĩte. Tũragetha. Rĩu andũ aingĩ nĩ makoragwo mena thĩna wa maniũrũ hĩndĩ ya heho, tondũ heho ta rĩu mũndũ angĩthiĩ hwaĩ-inĩ kana okĩre kĩroko tene mũno, arathiĩ gũkama ng'ombe yake kana arathiĩ cuguri, ona korwo nĩ mwana ũrathiĩ thukuru, nĩ gũthiĩ akĩihũragwo nĩ heho. Rĩu heho yaingĩra maniũrũ ĩ, rĩu nĩ ĩkoraga indo twĩtagwo turbinates. So maniũrũ nĩ merĩ, na nĩ kũrĩ kĩndũ kĩhana rũthingo tũmĩtaga septum kĩgayanĩtie maniũrũ makorwo me merĩ. Maniũrũ nĩ merĩ kana nĩ rĩmwe? Nĩ rĩmwe, no kũu thĩiniĩ rĩkagayanio maita merĩ. Maita merĩ. Rĩu kwĩ mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo. Na kũgayanio kũu nyamũ ĩtagwo septum na Gĩthũngũ, nasal septum, nĩyo ĩgayanĩtie. Rĩu na rĩu o mwena wa maniũrũ nĩ kũrĩ nyamũ ihana shelves, nĩ ta kabati. Nĩ kũrĩ shelf ya thĩ, nĩ kũrĩ ya gatagatĩ, na nĩ kũrĩ ya igũrũ. Rĩu rĩera rĩoka ĩ, rĩkahĩtũkĩra shelf-inĩ icio. Rĩu rĩkĩhĩtũkĩra hau ũguo ĩ, tondũ rĩera na heho mũno ĩ, rĩkagĩa na ũrugarĩ, tondũ nĩ kũrĩ thakame ĩkoragwo ĩgĩcera kũu thĩinĩ wa iniũrũ, na nĩ ĩkoragwo ĩna ũrugarĩ. Rĩu rĩera rĩu rĩgekĩrwo ũrugarĩ, rĩgacoka rĩgekĩrwo kĩndũ ta moisture, nĩ tarĩ maĩ, nĩgetha rĩera rĩkĩingĩra gũthiĩ kanua na rĩcoke rĩthiĩ kwĩ mahũri ĩ, rĩtigũkorwo rĩ hehu mũno, na rĩtigũkorwo rĩtarĩ na Rĩ maĩ ma rĩũmũ. kũigana, rĩ rĩũmũ mũno. Yes, rĩ dry. Rĩu rĩ dry. Rĩu koguo iniũrũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, tondũ arĩa mahuhagia na kanua nĩ makoragwo mena thĩna, tondũ ũngĩhuhia na kanua rĩu ũkuona mũmero nĩ ũgũtuĩka dry, na rĩera rĩrĩa rĩkũingĩra gĩthũri rĩtigũkorwo rĩfiltĩtwo, rĩtigũkorwo rĩthambĩtio. Rĩcungĩtio. Rĩcungĩtwo, tondũ iniũrũ nĩ rĩcungaga. Ona kwĩ andũ maingĩra maniũrũ mao mena njuĩrĩ. Oh yes. Ĩĩ, nĩkĩo Nyingĩ makoragwo mũno nyingĩ kwanja. mũno, ĩĩ, na njuĩrĩ ĩtige gũcunga maniũrũ. Na rĩu kũu thĩinĩ gũkoragwo kwĩna lining ya iniũrũ, ona ĩyo nĩ ĩkoragwo kwĩna rũkũngũ rũroka kũingĩra, kwĩna bacteria, kwĩna viruses, ikanyitĩrĩrwo ikaremwo nĩ kũingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ. Rĩu nĩwona, rĩu koguo iniũrũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, na ningĩ mũndũ wothe nĩ arĩ iniũrũ, na warora mũndũ kĩndũ kĩa mbere wonaga nĩ iniũrũ, ũgĩcoka ona kuona maitho na maũndũ maya mangĩ. Rĩu ona ũrĩa rĩhana, nĩ ũhoro wa wa bata mũno. Na of course nĩ magĩcĩpĩtwo tofauti. Andũ me maniũrũ very very different, tofauti. Ta mũthũngũ nĩ korwo nĩ iraihu. Nĩ iraihu na rĩkahĩnja. Ona andũ amwe a kuma kũrĩ ta Somali mahana ũguo. Ũngĩthiĩ West Africa ũkuona andũ mena maniũrũ manene mũno maigana ta ngundi ũguo. Ona Western. Mandĩkĩtwo ũguo. Ĩni, ona gũkũ Western, mwena wa Western kwĩ andũ me maniũrũ manene, rĩu nĩ makĩgucagia rĩera wega mũno ĩ, tondũ iniũrũ rĩkĩrĩ ho. The size ya iniũrũ rĩ rĩa mũndũ, does it affect ũrĩa rĩera rĩingĩraga, the bigger you have? Well, wĩna iniũrũ rĩnene no menya kũhuhia gwaku nĩ raithi, no ningĩ wahota gũkorwo wĩna iniũrũ rĩnene na kũu thĩinĩ nĩ rĩimbĩte, rĩu ũgakora rĩu no ũkore rĩtiragũteithia. Ĩni, rĩu nĩ kũbariaga, no andũ ũrĩa mahana, kwĩ andũ me maniũrũ manene, kwĩ andũ me maniũrũ manini, ona kwĩ andũ mathiaga kinya kwĩ ndagĩtarĩ iniũrũ rĩu rĩakwa nĩ rĩaraiha mũno, rĩkuhũkie. Thikũ ici nĩ mareka nose work. Ĩretwo cosmetic surgery. Tondũ marenda We nĩ wĩkaga cosmetic surgery? Nĩ twĩkaga. Oh, really? No niĩ ndimĩendete mũno, kwĩ andũ angĩ mamĩendete mũno. Tũnjĩra mũndũ ũrĩa ũmbĩte ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Gũtirĩ bata wanange mbeca Tiga ciaku. kũruta Jehova mahĩtia. Ĩni, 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 ĩni. Yeah, ruta mawĩra marĩa Ngai akũhete ũrute Nĩguo. na iniũrũ rĩrĩa wĩ narĩo. Nĩguo. No rĩu kũrĩ andũ angĩ makiuga no makarĩcenjia na rĩgacenjio. Ona ũririkane mũini wa Amerika etagwo Michael Jackson. Aciarirwo na iniũrũ rĩnene mũno. Agĩthiĩ gũkua rĩahana rĩa mũthũngũ tondũ rĩthiĩte rĩkanyihio. Actually he was arĩ black, eh? Ĩĩ arĩ mũndũ mũirũ, But nginya agĩcenjia nginya nĩacenjetie ngothi ĩkĩhana agatuĩka nginya mũthũngũ. No maũndũ macio matiteithagia, andũ marwaraga mũno. Ĩĩ tondũ wa chemical iria itũmagĩrwo na maũndũ mangĩ ta macio. Oh, yeah. Rĩmwe kaba ũikarĩte ũrĩa ũhana. Yeah. The main component ĩno nĩ wagweta kĩndũ gĩtagwo ta Turbinates. Turbinates nĩ ta shells. Turbinates. Na nĩ kũrĩ njuĩrĩ kũu thĩiniĩ. Nĩ kũrĩ njuĩrĩ kũu thĩiniĩ. Na nĩ kũrĩ na mĩkiha. Nĩ kũrĩ mĩkiha kũu thĩiniĩ nginya ya ya kĩrĩa kinya ya gũtũma ũhote kũnungĩra kĩndũ. The sense of smell kũrĩa iniũrũ-inĩ. Na sense of smell nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ ta rĩu tuge gas nĩ ĩra leak mũciĩ. Angĩkorwo ndũngĩhota kũnungĩra no wahota kũhĩa tondũ ndũramenya. Kana irio nĩ iracura ũkĩingĩrĩire irio. Angĩkorwo ndũrahota kũnungĩra ndũngĩmenya irio nĩ iracura. Na nyita ũguo. Rĩu koguo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Ona no wone industry ici cia perfumes iria ona atumia mendete mũno. Rĩu it depending on smell. Rĩu perfume ĩra smell ũũ kwĩna mũndũ ũkũmĩenda mũno. Rĩu ũkona kwĩ biacara nene mũno ĩthondekagwo just based on indo cia gũ smell. Ona irio ũrĩa ciarugwo, andũ magĩa appetite mũnungo wa irio makoiga nĩ ngwenda kũrĩa irio icio nĩ cianunga wega mũno. Rĩu koguo nĩ ũhoro wa bata mũno in day to day living. Nĩguo. Na nĩ thiaga rĩkanyitana, he rĩnyitanĩire na matũ, na he nyitanĩire na mũmero. Ĩni. Rĩu ũgĩthiĩ na iniũrũ ũthiĩ mwena wa na thutha ĩ, kwĩ handũ rĩhingũkĩte ĩ ndirisha ĩtagwo eustachian tube. Ĩyo tube ĩthiaga kinya kwĩ matũ. Tondũ no mũhaka nĩgetha ũhote kũigua ĩ, no mũhaka rĩera rĩthiĩ kuma iniũrũ rĩthiĩ kwĩ thĩinĩ wa matũ, nĩgetha ndarama ya gũtũ ĩgakorwo ĩna rĩera mwena wa na nja na mwena wa na thĩinĩ. Eardrum. Eardrum. Rĩu nĩgetha mũndũ akwarĩria ĩka move ũkahota kũigua. Rĩu ĩngĩhinga na iniũrũ rĩngĩhinga na thĩinĩ, rĩu no wone mũndũ akwĩre ndaraigua. Oh, koguo no hinge na maniũrũ wage kũigua. Ĩĩ nĩ wage kũigua tondũ mekũhinga kinya mahinge kũrĩa rĩera Oh, rĩa rĩera gũthiĩ rĩrathiĩra matũ. matũ rĩhinganĩte. Rĩu koguo ũcio nĩ ũhoro wa bata mũno. Ona mũndũ angĩũka atwĩre ndaraigua wega tũroraga maniũrũ tũgacoka tũkarora matũ. Tondũ rĩmwe thĩna umagĩra maniũrũ. Arabu rĩu wathiĩ na thutha ningĩ ũikũrũkĩte ĩ, rĩu nĩ ũgũkora harĩa rĩera rĩikũrũkaga gũthiĩ na kanua. Tondũ rĩera rĩauma iniũrũ rĩthiaga gwĩ kanua, rĩauma kanua rĩgathiĩ kwĩ mahũri. Ĩni. Rĩu ko rĩera rĩothe rĩu iniũrũ nĩ kũ filter na kuongerera warmth na kuongerera moisture, mm moisture. Rĩu nĩgetha yatua gũikũrũka nĩ ĩgũikũrũka yagĩrĩire ũrĩa ĩgũthiĩ kwĩ mahũri ĩtegũthumbũra mahũri. Rĩu koguo nĩ ũkuona atĩ iniũrũ nĩ kũnyitana na matũ na nĩ na mũmero. Na thĩinĩ wa iniũrũ ĩ nĩ kũrĩ openings ingĩ kana ingĩ tũngĩ tarĩ ndirisha igathiĩ kwĩ nyamũ ciĩtagwo sinuses. Sinuses nĩ ta tũrumu tũnini twĩ thĩinĩ wa iniũrũ. Kwĩ ĩmwe ĩ thĩ wa ritho rĩa ũrĩo, thĩ wa ritho rĩa ũmotho, Rĩa ũmotho. Ĩĩ, gatagatĩ ka maitho nĩ kũrĩ sinus ingĩ, igũrũ wa maitho nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo frontal sinus, ningĩ thutha wa O, nĩ nyingĩ? Ĩĩ, nĩ nyingĩ. Nĩ ithano, ningĩ thutha wa wa maitho nĩ kũrĩ ingĩ ciĩtagwo sphenoid hakuhĩ na tombo. Icio icio ciothe ciĩho. Na ciothe no irware iniũrũ rĩkĩrwara na irehere mũndũ thĩna. Wĩra wa sinus nĩ ũrĩkũ? Rĩu sinus ĩ, ĩkoragwo kĩndũ kĩa mbere ĩ, mũndũ akĩaria ĩgatũma thauti yake ĩiguĩke ĩ njega. Ta rĩu mũndũ wĩna homa mũno nĩ ũiguaga anagia ta mũndũ araria na iniũrũ rĩhinganĩte. Ona ĩ thimũ-inĩ ona ũtamuonete Nĩ ũkũmenya ena homa. Nĩ ũkũmũria ko wĩna homa? Ĩĩ tondũ nĩ ũkũigua mũgambo wake nĩ ũcenjetie. Rĩu koguo nĩ ĩteithagĩrĩria gũkorwo na ĩyo nayo tarĩ echo chamber kũ make sure thauti nĩ ĩgũkorwo ĩ rich, nĩ ĩgũkorwo ĩ unique ũrĩa thauti yaku ĩkoragwo ĩhana. Tondũ mũndũ thauti yake nĩ different, ũguo mũndũ Ngai ombĩte andũ. Ona kwĩ andũ mekaga analysis ya voice. Atĩ rĩu ũngĩaria handũ akorwo nĩ spy agencies, NIS kana iria cia America CIA, from voice analysis nĩ mekũmenya ũcio nĩ Nĩ mekũmenya ng'ania. nũ. Ũcio nĩ ng'ania. Na thikũ ici kũthi mathiĩte na mbere mũno. Of course mũndũ wothe nĩ ũĩ maũndũ ma fingerprint. Thikũ ici ona ũrĩa wokaga nĩ makoragwo makĩ. Ta rĩu wĩ China wambĩrĩrie kũ walk nĩ mamenya ũcio nĩ ng'ania. Tondũ mathimĩte ũrĩa mũndũ wothe awokaga makamenya o mũndũ awokaga in a unique way. Tondũ mũndũ nĩ different. No twacoka mwena ũyũ wa maniũrũ ĩ, rĩu nĩ ũgũkora atĩ icio sinus nĩ igũteithĩrĩria ĩyo richness of voice, nĩ igũteithĩrĩria maũndũ macio ma kuongerera moisture. Na kũ make sure ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, kĩongo kĩa mũndũ na ũthiũ ĩ, tondũ wĩ mahĩndĩ ĩ, no kũritũhe mũno. No rĩu gũteithia gũtaritũhe mũno, rĩu gũgakorwo kũu kwĩ hollow kũu thĩinĩ, nĩ ta rĩera tu rĩkuo. Rĩu nĩgetha ningĩ ũthiũ waku ndũkaritũhe mũno kana kĩongo kĩritũhe mũno, ũremwo gũikara O, ũrĩa ĩkua. wagĩrĩire, ĩgĩkua. Role ya kĩmira nĩ ĩrĩkũ thĩinĩ wa iniũrũ? Rĩu rĩ, part ya kĩmira nĩ atĩrĩrĩ, rĩu nĩgetha iniũrũ rĩkorwo rĩkũhota gũthambia rĩera ĩ, no mũhaka rĩkorwo rĩna kĩndũ sticky, na rĩu nĩkĩo kĩmira. Rĩu rũkũngũ rũroka rũga stick, rũga stick, rũgacoka rĩu ĩgathambio gwĩ tũ hair cells tũhana tarĩ kĩhato tũkahata gĩko kĩu, tũkeheria gĩko kĩu. Rĩu ĩ, rĩu gĩa stick hau rĩu kwa rĩu gĩko kĩu gĩtigũthiĩ kwĩ mahũri, tondũ ndũrenda mahũri maku makĩrware. No ningĩ mũndũ angĩrwara, Rĩu kĩmira nĩ kĩingĩhaga mũno. Ĩ tondũ ũngĩrwara ũrĩa gwĩkaga na mwĩrĩ, mwĩrĩ handũ hothe hena infection ĩ, mwĩrĩ nĩ ũtũmaga thakame nyingĩ makĩria ĩtũmwo hau hena infection. Rĩu ũngĩtũma thakame nyingĩ mũno iniũrũ, rĩu nĩ ĩgũtũma akorwo kĩmira kiumaga kĩingĩhe mũno. Wanyita ũguo rĩu mũndũ nĩ aramira, nĩ arathimũra, ahota kũmira kĩmira kĩũru mũno, kĩna infection, akorwo nĩ kĩa bacteria, kana irio ingĩ ciĩtagwo viruses. Kana fungi. Rĩu maũndũ macio mothe, no rĩu mũndũ wa kawaida ũtarĩ na homa, rĩu ona ndũngĩ notice kĩmira kĩu. Kĩmira, okay, Ĩĩ, tondũ nĩ nĩ kĩnini hinya, mũno. Ĩĩ, kĩngĩkorwo just enough kũnyita rũkũngũ na dust ĩyo. Wow. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Gĩkonyo Mĩra, tũgĩkĩambĩrĩria kana tũgĩkĩmũrĩka, tũkĩamba mũthingi witũ harĩ mathĩna ma infection cia maniũrũ. Nĩ wega kwamba gũtaũkwo iniũrũ rĩkaga atĩa, nĩkĩ gĩ thĩiniĩ, na kĩmira kĩu kĩrauma, angĩkorwo ndũrĩ mũrwaru nĩ gĩa kawaida kĩrĩa kĩnini, na nĩ tũgũkĩrora rĩrĩa kĩingĩhaga na gĩatuĩka nĩ ona nĩ gĩacenjia rangi nĩgetha ũtuĩke nĩ ũgũthiĩ kuona ndagĩtarĩ. Na mũno makĩria tũkwĩgitĩra ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa heho, tondũ nĩ wakĩigua rĩera nĩ rĩkũingĩra rĩ rĩhehu na maniũrũ maitũ magatuĩka ma gũkĩ affect wo na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ. Na tũgĩthiaga na mbere, ririkana thĩinĩ wa harĩa thĩinĩ *317# na gwĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings and choosing between box number 1 all the way to box number 5, no ongerera mĩeke yaku ya gũkorwo wĩ mũhotani. O gathandũkũ kena mbeca iria ũngĩkorwo ũkĩhotanĩra, na ririkana no ũkore nginya ciringi 500,000. Nĩ *317#, 70 to 1000 Kenyan shillings, na ũgathura between box number 1 all the way to box number 5, na ũgakora mbeca iria i hau thĩiniĩ igakorwo i ciaku, nawe no ũkorwo wĩ mũhotani wa gatatũ kana wa kana wakorwo ũgĩka ũrĩa ndĩragĩkwĩra hau. *317#, box between 70 to 1000 Kenyan shillings nĩcio ũrekĩra, na ũgagĩthura box between number 1 all the way to box number 5, ũgakorwo ũkĩrĩ mũhotani. Ithuĩ tũgagĩthiĩ na mbere. Wĩna kĩũria o gĩothe kĩgiĩ maniũrũ maku, kĩgiĩ ũrĩa ũgwĩtariĩ thaa ici, no ũkorwo nĩ wakĩigua heho, angĩkorwo nĩ ũkĩrwarĩte, angĩkorwo nĩ ũkoretwo ũkĩrigitwo o kahinda karaihu, nĩ wega ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra harĩa mwena wa Facebook ya Kameme TV Kenya. Rĩu ndagĩtarĩ, ngwenda tũingĩre tũrore infections, kamwe ĩmwe ya mĩrimũ ĩrĩa common ĩgomagĩra maniũrũ, magatuĩka nĩ kũremwo nĩ kũhihia, nĩ ũkũhingana, nĩ ũrahihia na kanua. Nĩ infection irĩkũ ici? Nĩ kwĩ infection cia mĩthemba mĩingĩ, no iria common mũno nĩ ici twĩtaga viral infections. Kana cia tũnyamũ twĩtagwo viruses. Ta rĩu homa ya kawaida ĩkoragwo ĩ viral infection. Ona homa ĩno yarĩ kuo ĩtagwo COVID, ĩyo nayo no viral infection. Ona yarĩ viral? Ĩni, ona Biden oigire nĩ ararwarire COVID rĩngĩ. Oro rĩu? Ĩni. Agĩthurana? Ĩni, rĩu kinya arona rĩu ndehota gũthiĩ na mbere. Tondũ mĩaka nĩ ĩkĩhĩtũkire. Nĩ ĩthire. COVID nĩ ĩgĩũkire ningĩ. Immunity ĩ thĩ. Rĩu arona rĩu wĩra ũyũ nĩ waritũha. Rĩu koguo maũndũ macio ma homa, aingĩ manyitagwo nĩ homa ĩyo tugaga ya virus. Virus kwĩ ina mĩthemba mĩingĩ, kũrĩ influenza A, influenza B, nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ mũno. Na ta rĩu kwa ciana igĩthiĩ thukuru, ithiaga igakora ciana ingĩ ciĩna homa, Ina homa. magakorora rĩu nao makanyitwo nĩyo, makambia gũkona rĩu kinya maniũrũ nĩ mainganire mena kĩmira. Rĩu koguo viruses nĩcio the most important. Rĩu twehera kwĩ viruses, kwĩ bacteria cia mĩthemba mĩingĩ. Rĩu ũngĩnyitwo nĩ viral infection, ũkona kĩmira gĩaku nĩ quite clear. No wanyitwo nĩ bacteria gĩkambia gũtuĩka yellow, ĩtagwo pyogenic infection. Ĩĩ, gĩkahota gũtuĩka green, depending kana wĩna nyamũ ingĩ metaga anaerobes. Yahota ona gũtuĩka rangi between green na yellow, ĩtuĩke kinya ĩna nyamũ ciĩtagwo fungus thĩinĩ wa iniũrũ. Iniũrũ, iniũrũ, ĩni, ĩramera kũu. Rĩu koguo rĩu macio nĩ mathĩna monekanaga. Rĩu ũngĩona nĩ wanyitwo nĩ homa na homa ĩyo ti ĩrĩa ya kawaida, maniũrũ mahinganire mũno, ũramira ona kĩmira gĩkahinga kinya matũ, ĩno ĩtũme kinya mũndũ akorore, tondũ kĩmira kĩu gĩkũingĩra kĩambĩrĩrie gũthiĩ kwĩ mũmero, mũndũ akambĩrĩria gũkorora. Rĩu nĩ kwendekana mũndũ agathiĩ akarorwo ĩkonekana ũrĩa ĩhana. Ĩĩ, no rĩu kwĩ rĩmwe ũngĩnyitwo nĩ homa ya kawaida ĩtarĩ njũru mũno, ĩyo no ũngĩikara mũciĩ tu ũnyue ona korwo wĩna Panadol kana wĩna ndawa ingĩ ciĩtagwo antihistamine, tondũ ĩyo ĩikaraga. 3 to 4 days, within a week nĩ ũkoragwo ũhonete. Nĩ ũkorwo wĩ sawa. Ũngĩthiĩ thibitarĩ kana ndũgathiĩ thibitarĩ. No ĩngĩtuĩka njũru mũno, ndũgakorwo nĩ mwana wone nĩ agĩire na ũrugarĩ, akorwo nĩ mũndũ mũgima rĩu wone ndaraigua, nĩ arakorora mũno, rĩu kwenda mũndũ agathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ akarora makona kana nĩ virus kana nĩ bacteria, rĩu nĩgetha ũkanengerwo ndawa iria igũgũteithia nĩgetha rĩu ũkĩhone narua. Okay. Ko kĩmira kĩa yellow, kĩmira kĩa green, those are no, icio ti imira normal. No, that's not normal at all. Koguo noguo nĩ kuona ndagĩtarĩ immediately. No mũhaka ũmuone. Tondũ ũngĩrekereria mũno ĩ, no ĩingĩre na kũu kwĩ thĩinĩ wa sinus, ĩtuĩke kũndũ permanent, ũtuĩke mũrimũ ũgũtũra ũrĩagwo nĩ mũtwe, ũgaturwo nĩ ũthiũ, ona maitho ũkona mena maithori maingĩ mũno. Rĩu no wone no ĩrethiĩ na ũngĩ mũnene, rĩu ũgakinya handũ atĩ no ũthĩnjirwo, tondũ kĩmira kĩhinganĩte na kũu thĩinĩ. Rĩu kinya gĩkambĩrĩria kwenda gũthiĩ gwĩ tombo kana gũthiĩ kwĩ ritho. Ona no nĩ mũndũ aimbĩte kinya ritho. Nĩguo. Ta rĩu rũcinĩ thaa ici kwĩna heho mũno rĩ, nĩ ũrakora rĩmwe mũndũ aitaga kamira gaceke. Nĩ kamira kau kaimaga kũ? Rĩu no kuma tu iniũrũ. Rĩu kau gaceke ti koru mũno. Rĩmwe nĩ korwo kaingĩ nĩ tondũ wa heho ĩyo, no ĩtũme rĩu wone mũndũ ena kamira kau gaceke. Kau ti koru mũno. Kĩrĩa kĩũru nĩ kĩu kĩa yellow kana kĩa green, kana gũtinda ũmirĩte the whole day. O, Ĩĩ, gĩgakorwo gĩ kũmira kĩingĩ. Kaingĩ. Ĩĩ, kũmira kaingĩ. Koguo nĩ wega wone ndagĩtarĩ. Ĩni, ona kwĩ amwe andũ amwe matuĩkaga matingĩikara matarĩ na ngacibũ igĩrĩ kana ithatũ, tondũ mũndũ egũtinda amirĩte. Okay, na rĩmwe nĩ ũiguaga mũndũ, ndagĩtarĩ, nĩ ahingana completely. Ũkaigua kaingĩ kũhinyaga rĩrĩ nĩgetha ũgerie Rĩu rĩngĩ. kũhingũra. Nĩkĩ kĩrehaga block, kũhingana? Rĩu kũhingana kwĩ maũndũ merĩ. Kĩndũ kĩmwe nĩ nyamũ iria ndĩmwĩrire ciĩtagwo turbinates, icio shelf cia maniũrũ nĩ cimbaga mũndũ ena homa kana arwarĩte. Rĩu cingĩcimba nĩ ũkũigua nĩ ũhinganĩte maniũrũ. Na rĩu ũmwe noguo kwĩ kĩmira kĩmatu kĩrĩa kĩo kĩngĩhinga maniũrũ, rĩu ũndũ gĩgũthondeka nyamũ ciĩtagwo crusts. Crusts nĩ tũnyamũ tũmũ tũtangĩhota kuma ona wamira na tũtirete rĩera rĩingĩre. Rĩu gĩkinya hau ũraform icio nyamũ ciĩtagwo crust, rĩu no wone atĩ rĩu nĩ ũraremwo nĩ kũmira na rĩu no anga ũthire ũheo ndawa, kana ũheo nyamũ ciĩtagwo nasal spray, spray cia maniũrũ, nĩgetha ũgerie kũhingũra iniũrũ rĩu. Nĩguo kũu kau gaceke kamire kau gaceke kau ke sawa. Ti koru. Ti koru. Kangĩaga gũthiĩ na mbere mũno. Of course the best thing ũngĩhotekana nĩ mũndũ aikarage ona atekũmira, ĩgĩkorwo iniũrũ rĩaku nĩ open and you are ũtarĩ- comfortable. You see, that is okay. Na andũ aingĩ mahana ũguo, no ningĩ kwĩ andũ amwe makoragwo mena allergy, ona karũkũngũ kanini nĩ mekũmira kana mekwambĩrĩria kũgĩa na running nose, kana angĩingĩra lift yuma na mũndũ uma na perfume, tuge no kwenda mũcumarĩ, cumarĩ ngwĩhoka. They have strong ones. Kwĩ mekagĩra perfume cia hinya mũno. Ona angĩkorwo hau acoke athiĩ ona thutha wa mathaa 2 nĩ mũkũmenya ima haha, tondũ rĩu kwĩ andũ matuĩka affected na perfume ta icio, tondũ angĩingĩra lift nake nĩ ũkuona mũndũ ũcio ambĩrĩria kũhingana maniũrũ, nĩ ambĩrĩria gũ sneeze, tondũ rĩu nĩ aratuĩka affected nĩ mũrukĩ ũcio. Haha tugire sinuses rĩ, ningĩ kwĩ mwĩtagwo sinusitis. Ĩĩ, kwĩ gwĩtagwo sinusitis. Nĩ ũrĩ ndariri? Ĩ, nĩyo ndariri. Sinusitis kuga atĩrĩrĩ, icio rumu cikũ thĩinĩ wa iniũrũ nĩ ihinganĩte na cina mahira kana cina kĩmira kĩingĩ. Ĩĩ, rĩu andũ aingĩ acio mokaga makaiga maniũrũ mahinganĩte, makaiga mena kĩmira kĩu kĩa yellow kana kĩrĩa kĩa green. Kĩmira kĩu no gĩkorwo kĩna mũnungo mũru. Na nĩ makoragwo aingĩ makĩrĩo nĩ mũtwe, mũndũ akorwo hau igũrũ wa maitho. Headache. Headache, na arĩo nĩ mũtwe kana ritho rĩrĩ rĩratura. Amwe no moke makiuga magego mao nĩ maratura, tondũ ciana cirwarĩte rĩu kinya igatwaria igaturia kinya magego arĩa me mwena wa na igũrũ. Tondũ cia kwĩna magego macio rĩu, no andũ aingĩ mũno nĩ kũrĩo nĩ mũtwe na kũhingana, ĩyo nĩyo ĩtũmaga mathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ. Na ũngĩremwo kũ breathe completely rĩ, now nĩ maũndũ marĩkũ? Of course nĩ tũĩ rĩera no nginya rĩkĩhĩtũke nĩgetha rĩthiĩ mahũri, no nĩ atĩa kũngĩthiĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ? No of course ũngĩaga kũhuhia ona hanini nĩ ũgũkua. Ũgũthiĩ. Ĩĩ, ndagĩka 5. Ona ti ndagĩka nyingĩ. 5 minutes, eh? Na ndũngĩkinya thibitarĩ. Koguo andũ arĩa moraga, andũ arĩa mahihinya, ah, sorry, ndi atĩ ndĩrakĩa nathi, nyonaga andũ makĩhihinywo, nĩ kũ mahihinyagwo kare rĩera rĩkarega kũhĩtũka. Rĩu kwĩ maũndũ merĩ. Kĩndũ kĩa mbere ĩ, rĩu nĩ kũrĩ rĩera ũrĩa rĩhĩtũkaga maniũrũ. Nona maniũrũ mangĩhinga no ũhuhie na kanua. Ĩĩ. No anga mahinganĩre iniũrũ hamwe na kanua kana mahingane ngingo-inĩ. Rĩu ngingo-inĩ rĩera rĩauma iniũrũ kana rĩauma kanua ĩ, rĩikũrũkaga na twĩtaga trachea hau ngingo-inĩ. Ngingo-inĩ. Ĩĩ, nĩ hau harĩa he voice box, harĩa tũtũmagĩra kwaria. Rĩu of course andũ arĩa manyitagwo nĩ ngeta, mũndũ angĩkũnyita hau na mbaũ ahihinye ĩ, Rĩu rĩera rĩtingĩhĩtũka. Oh, nĩkĩo andũ mũndũ akuaga. Ĩni, mũndũ nĩ akuaga. Tondũ rĩera rĩu nĩrĩatiga gũ circulate. Ĩni, na rĩera ũngĩakũhuhia ndagĩka ithano nĩ ciganĩte. For you to go. Yeah, ciambagĩrĩria gũkua. Brain yambagĩrĩria gũkua nĩyo ya mbere. Eh, alafu other system igathiĩ icatĩte down. Eh, no noguo. Rĩu hau nĩho thĩna wa binadamu. Binadamu kũhuhia no mũhaka ũhuhie every day all the time. Ona kũhuhia. Ona wĩ toro. Ĩni, kũhuhia nĩyo sign of life. Ĩyo nĩ kuga wĩ muoyo. Yes. Ona tondũ mũndũ angĩrwo emergency thibitarĩ, Oh, yeah. twamba kũrora kana nĩ arahuhia. Arahuhia. Twendaga kũmenya kana nĩ aunĩkĩte kũgũrũ kana guoko tondũ macio no mathondekwo. Nĩ No akorwo- others. Ĩni. Angĩkorwo ndũrahuhia ndũrĩ ho. Nĩwanyita Nĩ ũguo? ũthire. Ĩĩ, kana akorwo nĩũraremwo nĩ kũhuhia rĩu no mũhaka tũrũmbũanie na ũhoro wa kũhuhia mbere ya maũndũ mangĩ mothe. Nĩguo. Eh, tondũ hau twĩna ndagĩka ithano gũcave maica maku. No kũgũrũ na kunĩka no gũthondekwo rũciũ ona next week. Ĩĩ. No tũgũthambie tũkwĩkĩre ka plaster hĩndĩ ĩngĩ gũgathondekwo. No kũhuhia maica nĩ megũthiĩ. Nĩ mekũrũgama. Ĩĩ, rĩu no mũhaka rĩu mũndũ akamenyerera mũno. Nĩguo. Eh. Of course nĩ mũndũ wĩna homa kaingĩ rĩmwe nĩ aremagwo nĩ gũkoma ũtukũ tondũ I guess mũhihĩrie wa wĩ toro nĩ tofauti na mũhihĩrie wa wa ũkĩiguaga. No naturally he andũ mang'orotaga. Kwĩ andũ mang'orotaga na kwĩ andũ mahinganaga maniũrũ ta rĩu mũndũ wĩna homa akaremwo nĩ gũkoma. Ona gwĩ ciana ihinganaga, ona ciana nĩ wamenya nĩcio ndũra homa mũno. Tũniũrũ twa twana nĩ tũnini, rĩu kũhingana kwa mwana nĩ raithi mũno gũkĩra mũndũ mũgima. Rĩu rĩu no wone mwana ena homa aingĩ nĩ maremagwo nĩ gũkoma, magatinda mang'orotete magokĩra. Tondũ gũkinya handũ ĩ, ũngĩremwo nĩ kũhuhia wega, ona wĩ toro mwĩrĩ nĩ ũgũgũkiria. Nĩ ũrĩ sensors thĩinĩ wa brain. Cia kuona oxygen ĩkinyĩte ha, carbon dioxide ĩkinyĩte ha, mũndũ witũ nĩ arahuhia. Nĩ kũrĩ systems kũu thĩinĩ cia kũ monitor. Rĩu Kana nĩ ũrahuhia wega. Angĩona ndũrahuhia wega, kwĩ alarm thĩinĩ wa mwĩrĩ ĩtagwo sympathetic system. Kwĩ andũ hahihinyagwo nyamũ ĩtagwo adrenal cortex. Ĩkaruta nyamũ ĩtagwo norepinephrine kana adrenaline. Rĩu ĩgakũra ta hũrwo cindano ũguo ũgokĩra. Rĩu na uma toro ũgũkĩra ta mũndũ uma na kĩroto kĩũru. Oh, Akorwo tarĩ mwana nightmare. Like nightmare. Akorwo nĩ mwana egũkĩra arĩrĩte kũrĩra. Rĩu ũkinyĩte handũ akaremwo nĩ kũhuhia. Rĩu mwĩrĩ wakia systems icio cia gũgũkĩria, nyamũ ĩtagwo reticular activation system, ciahũrwo ũguo ũgũkĩra ũtekwenda gũkĩra kana ũtekwenda gũkĩra nĩgetha ũhote kũhuhia. Tondũ mwĩrĩ nĩ ũra sense ndũrahota kũhuhia. Rĩu ĩyo nĩ ĩtũmaga andũ maremwo nĩ kũhuhia. No kaingĩ ciana hamwe na andũ agima kwanja ciana rĩmwe nĩ kũhuhia tondũ maniũrũ mahinganĩte tondũ wa kĩmira, kana maniũrũ mahinganĩte tondũ wa cells icio cia maniũrũ ciĩtagwo turbinates kũneneha, kana mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ya ngaĩ, kwĩ ngaĩ cia maniũrũ nacio cingĩimba na kũu thutha nĩ kũhinga iniũrũ thĩiniĩ. Ĩĩ. Akorwo nĩ andũ agima mũndũ ũtũire anyuaga thigara no ũnyitwo nĩ cancer ya iniũrũ na kũu thutha nayo ĩimbe ĩ block wone ndũrahota kũhuhia na iniũrũ rĩrĩa ĩhinganire, ona wageria kũmira ndũngĩhota kũmira. Rĩu kĩndũ ta kĩu nĩ kũhũragwo mbica ũkonekana nĩkĩ kĩrahinga. Rĩu koguo mũndũ ũtekũhota kũhuhia wega no mũhaka athiĩ kwĩ ndagĩtarĩ makageria kuona mũrimũ ũcio nĩ ũrĩkũ. Tondũ no ĩkorwo nĩ cancer ũtigane nayo. Ũngĩtigana nayo yambĩrĩrie kũikũrũka kwĩ ngingo, you know, kana kwĩ mũmero hĩndĩ ĩmwe wone, you know, no anga ũthĩnjirwo ithĩnja rĩtarĩ raithi, kana ũthiĩ kwĩ nyamũ metaga chemotherapy kana radiotherapy. No kwerĩkanaga ũngĩthiĩ tene raithi mũno gũthondeka. Kwĩ aingĩ mũno manakorwo na cancer icio cia maniũrũ na tũmathondeka na mũndũ akahona ũkamwona thutha wa mĩaka ikũmi, mĩaka 20 mũndũ eho. Tondũ nĩ okire tene. No ũngĩrekereria no ithiĩ kinya kwĩ brain, yakinya kũu tũtingĩhota kũmĩthondeka. Kana ikũrũke na ngingo yambĩrĩrie gũthũkia mũmero na ĩtuĩke hinya gũthondeka. Koguo ndagĩtarĩ, ngĩcokera kĩũria kĩa kũng'orota, is it normal? Aca, kũng'orota ti normal na mũndũ ndagĩrĩirwo nĩ kũng'orota na kũng'orota nĩ mũrimũ. Are you serious? Nĩ mũrimũ. Nĩ he kĩrĩa kũng'orotaga, of course thutha wa he mũndũ gũkĩnyua igĩrĩ akang'orota, as in, Ĩni. Ũngĩmenya Kwĩ atĩa kwĩ andũ mang'orotaga tarĩ generator yakĩtie Ĩ, ma- mũciĩ ũcio. mũtingĩkoma. Kũrĩ mũtingĩkoma. Ona wĩ rumu ĩngĩ ndũngĩkoma. Eh? Ndĩronire the joke atĩ wona the love of your life ũrĩkomaga ta kana, ũcoke wone the love of your life ũng'orotaga. Ĩni, ĩni. Ndũgakoma. Kwĩ andũ mathiaga ona Mombasa magakombora rumu igĩrĩ hoteli. Separate. Ĩni, tondũ matingĩkoma hamwe tondũ mũndũ ũmwe ang'orotaga kara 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 kara. Rĩu Na mũndũ ũng'orotaga rĩ, nĩ mũrimũ ũngĩrigitĩka? Nĩ mũrimũ. Nĩ ũkũrigitwo? Ĩĩ, no mũhaka ũrigitwo, no mũhaka tũgerie kũmenya nĩ mũrimũ ũrĩa ũratũma. Ta rĩu akorwo nĩ ciana ĩ, cingĩ ikorwo ci ngaĩ cia maniũrũ kana cia mũmero. Na ũngĩrekereria mwana ekũnyitwo nĩ mũrimũ wa ngoro na mahũri na maica make mothe mathũke. Nĩwanyita ũguo? Rĩu nĩkĩo ciendaga gũthondekwo. To Ona kũng'orota mũndũ tu. mũgima ũrang'orota nĩ Mũndũ wega mũgima one ũrang'orota ndagĩtarĩ. nĩ ekũnyitwo nĩ high blood pressure. Oh. Ĩni. Akambĩrĩria kũnyita mĩaka 50 kana 60 ahota kũnyitwo nginya nĩ stroke na ngoro na mĩrimũ ĩngĩ ya ngoro. Eh, kũng'orota nĩ mũrimũ no makororwo. And it's dangerous. Nĩ nĩ Oh, twa yeah. normalize kũng'orota. Yeah, nĩ rĩrĩa andũ thĩna kwĩ andũ kũng'orota kũu maninagĩra thĩna na kwĩ rĩngĩ ndathondeka mwanake mũnini arĩ mĩaka ta kĩndũ 30 nowe tondũ wa kũng'orota mũno okagĩra e mũnogu mũno tondũ waja kaya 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 ũtukũ ũguo mbaru irathiĩ ũguo irathiĩ ũguo you know, mahũri Ndarakoma. ndagwo ndarakoma No, tene ũngĩaria na andũ a kabira nyingĩ ona gĩkũyũ Eh. nĩga atĩ kwĩ andũ ũtukũ ĩ mĩrĩ yao yagwo ĩgathiĩ kũrĩma mĩgũnda yene nĩkana ũiguaga ng'ano ta icio Eh? Arokera e mũnogu. Tondũ arokera e mũnogu no kĩndũ gĩa gũtũma anoge nĩ ũrĩa arahuhia ũguo akahuhia rĩu we okĩra ekuigua Nĩ ara struggle. ekuigua tarĩ mbaru ya- tarĩ mũndũ uma mũgũnda the whole night. Rĩu ĩ it sound like a joke no nĩ ũhoro very serious tondũ tarĩu ũyũ aingĩra ngari yake Oh yeah. Athiĩ traffic no harĩa marũgamio nĩ thigari nĩgetha ngari ingĩ ĩhĩtũke kana matawa ĩ agacũnga e ngari-inĩ Nĩ ũrĩ yake mũnogu. Ĩni. Tondũ ndakomete wega Agacũnga ũtukũ. proper na ngari agacũnga ũguo rĩu nginya ngari ĩkambia gwĩtwara ĩkagũtha ngari ĩrĩa ĩngĩ rĩu akinyitwo maita matatũ nĩ Are thigari. you serious? Yeah, a true story. Ti mũndũ ũmwe. Tondũ nĩ arang'orota ũtukũ. Ĩni tondũ rĩu rĩu okĩra arokĩra e mũnogu mũno rĩu angĩikara ũguo ndagĩka ĩmwe no Arenda gũcũnga kwamba rĩu no angĩigĩra ekagia AC na agekĩra volume nene mũno ya music nĩgetha rĩu ona angĩrĩa gũkoma ndangĩhota gũkoma. Ndangĩ. Rĩu no still nĩ akomaga kinya akĩnyitwo nĩ thigari maita matatũ. Rĩu thirikari icio nĩ ciarutio yake makĩmwĩra we mũndũ witũ ũyũ nĩ mũrimũ. Thiĩ ũthondekwo. Thiĩ ũthondekwo. Tondũ waga gũthondekwo nĩ ũkũgĩa na thĩna. Rĩu nĩguo mekire. Rĩu rĩu oka tũkĩmũthondeka rĩu twamũthondeka ĩ kũng'orota gũgĩthira ona kinya mũtumia wake agĩũka amakĩte akĩuga mũndũ timenyaga kana eho thikũ ici tondũ Tiga harĩa akuire. Tondũ aragorota. Gĩathũkĩra tũkamũroraga narĩ oho. Nake no kinya rĩu ena energy nyingĩ mũno mũndũ atũnda akomete all the time. Oh yeah. Rĩu tũkĩmwĩra aingĩra gym. Koguo mũndũ ũrang'orota please thiĩ wone ndagĩtarĩ. Thika wone ndagĩtarĩ kũmenyekane. No ĩngĩ nĩ nĩ kũrĩ weight issues kana Of course no kũrĩ weight issue ka slim no kũrĩ maniũrũ mahinganĩte nyamũ cia turbinates cienda gũtrimwo no kũrĩ na sinuses irarĩa infection ĩkaingĩra na kũu thĩinĩ nyamũ ciĩtagwo polyps no irutwo. Yes. Ĩĩ, nĩ wanyita ũguo Wĩ- rĩu kwerekana kũmenyekane thĩna ũraima Wĩ ha. Ĩni, But nĩ wanyita generally ũguo. mũndũ aigua nĩ kũng'orota. No ũrĩa nĩ kũng'orota. Ĩni, ĩni. Ana kwĩ amwe ũngĩona no mang'orote occasionally mena homa. Oh, Nĩ yes. wanyita ũguo kĩndũ ta kĩu Ĩĩ, atĩ nĩ ũndũ ndagĩa wa na homa homa. ĩni. No ti mũndũ kũng'orota kinya Throughout. kinya neighbor nĩ maraigua akorwo nĩ Mũtũrĩre wake apartment wothe. Wagĩa mũndũ ang'orotaga ta generator kinya agatũkĩria. Nĩ wanyita ũguo. Nĩguo. Yeah. Twĩna kĩũria kuma kwĩ mũrori ũrĩa ũrĩa atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũtaiguaga kĩndũ gĩkĩnunga kana kũigua mũrukĩ wa kĩndũ rĩ no arigitwo? Ĩĩ no athondekwo na athondekeke. Okay. Eh, hĩndĩ ĩno ya COVID nĩ andũ aingĩ mũno manyitĩtwo nĩ thĩna ũcio. He ũta he andũ he wari maikarire kana Ĩĩ, nĩ nĩ kwĩ ũcoka amwe wacoka? kwĩ amwe yacokaga narua amwe magaikara For a long time. ona amwe ndĩrĩ yacoka. Are you serious? Yeah. Matiguaga smell? At all. Na kwĩ amwe yacenjagia mũndũ kĩndũ gĩothe kĩambĩrĩria kũnunga tarĩ tarĩ cuma iracinwo na kũmũrĩre nyama ndangĩhota kũrĩa tarĩu gĩkĩnunga ũru na nyama ndĩranunga ũru nĩ maniũrũ make mathũkĩtio nĩ COVID. Rĩu koguo ĩyo nĩ yendaga kũrorwo andũ amwe makoragwo mena kĩndũ kĩmerete kũu thĩinĩ wa maniũrũ metagwo polyps. Na no ihũrwo ndawa ithire. Okay. Koguo mũndũ mũndũ no athigitwo na mũrukĩ wake no kũigua ũcoke. mũnungi ũcoke. Nĩ ugire maniũrũ maitũ nĩ marĩ arteries kana mĩkiha nĩ nĩ kũrĩ veins. mĩkiha ya Ya thakame thakame. na nĩ kũrĩ you know, mĩkiha ĩno ĩngĩ ya nerve. Ĩĩ rĩu ya thakame nĩ ona andũ kwĩ andũ manunuhaga. And that's what I wanted to ask. Nose bleeding. Ĩĩ. Nayo yumaga kũ? Rĩu ĩ rĩu tondũ iniũrũ rĩendekanaga rĩgatũma rĩera rĩraingĩra rĩtuĩke warm ĩ rĩu nĩ ũkoragwo na very many blood vessels kwĩ mĩkiha mĩingĩ mũno mũno ya thakame na ĩkoragwo ĩ hakuhĩ mũno na surface ĩkoragwo ĩ o hau tu thĩ wa ngothi ũguo rĩu rĩu nĩ kuo no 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 ĩhingũke ĩtũme mũndũ anunuhe. Ĩĩ rĩu mũndũ kwĩ andũ mamiraga mũndũ mũndũ akamira na force nene mũno ĩyo no ĩtũme mĩkiha ĩyo ĩthũke. Andũ amwe maigua andũ mekagia ciara na no korwo mena ndwara ndaihu ta icio ciaku. Ngwenjaga nĩ ũka. Ĩĩ nĩ rĩu ũgaikia Ũgaikia ndwara ta icio maniũrũ. ĩyo ũngĩikia ndwara ta iniũrũ no menya nĩ ta banga rĩu nĩ gũtema na kũu thĩinĩ. Nĩ gwĩtheca. Nĩ gwĩtheca. Rĩu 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 no ĩrehe thĩna ũcio no kwĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩrehe thĩna wa kũnunuha ta rĩu andũ blood pressure Oh, pressure yeah. ĩngĩhaica mũno no ĩtũme wambĩrĩrie kũnunuha. Ona mĩrimũ ĩngĩ ta leukemia ĩ mĩrimũ ya Oh, ya yeah. cancer ya thakame. Cancer of the Rĩu mũndũ blood. angĩũka ũngĩona mũndũ aranunuha mũno endaga gũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ agathimwo blood pressure thakame ĩgathimwo kwĩ andũ amwe me mĩrimũ ya gũtũma thakame yao ĩ ĩkanunuha raithi ĩkambĩrĩria kwĩruta yo nyene. Yes. Ĩĩ rĩu rĩu kwendekana wathiĩ thibitarĩ ĩgathimwo ũkanengerwo ndawa Okay. ũkahona. All right. Eh, kana akorwo ĩra burst gũtarĩ na good reason, ona no ĩcinwo na karamu ũkahana tarĩ kũ paint kĩmo cautery, kana ĩcinwo na thitima. Ya rĩu rĩu hagoka wega. Nĩ twaria ũhoro wa iniũrũ thĩiniĩ na harĩa hatugire ũhoro wa cosmetic surgery, nĩ tũrona maũndũ maingĩ mũno thikũ ici ma ũthaka na ũgemu. Nĩ tũrona media iratũrwo nginya haha ũũ. What are the effects mũndũ angĩ no, ũngĩtampa na iniũrũ na nja rĩ, no ũrehere mĩrimũ na gwĩka maũndũ ta mau? No ũthũkie, tondũ kwĩ andũ mekagĩra mindra icio cia maniũrũ, na magekĩra imwe, no ũkorwo wekĩra mindra very cheap, ũkambia kũ react nayo. Cuma. Cuma ya jua kali ya kuona gũkũ Mathare North. Kana kĩrĩa watũrwo nakĩo. Ĩni kariwa rori cuma ĩtarĩ harĩa ĩrĩ ĩthondeketwo. Ndotu. Ĩni ndotu ĩkambia gũkorotera iniũrũ. Nĩwamenya hau nĩ thĩna. Rĩu nĩkwenda akorwo nĩ gwĩkĩra indo iniũrũ, ona mekagĩra kinya rũrĩmĩ thikũ ici. No mũhaka wĩkĩre Nginya indo rũrĩmĩ nĩ irekĩrwo. Nĩ irekĩrwo. Nĩ ũkwenda ũgekĩra ũkarigwo nĩ kĩĩ kĩrarĩa mũndũ egwĩkĩra cuma rũrĩmĩ. Rĩu kinya Nĩ ameragia ũthaka cuma. ndagĩtarĩ. Ai. Ũcio nĩ waregana naguo. Nĩnaregana naguo. Kwani gwĩkĩra cuma gũkũ ũkana tarĩ ng'ombe. Ciĩtagwo ox. Eh? Ox ĩtagwo na Gĩkũyũ. Ndegwa. Ĩtagwo atĩa? Ngai nĩ ora. Nĩ ndegwa Ti ndegwa, kana nĩ ndegwa. Ĩrĩa yagucagio ũguo. Rĩu ũkona rĩu maũndũ macio ĩ, ona ngũcio marakaragia Ngai. Athomete mũndũ ũndũ wega, mũndũ akambĩrĩria gwĩkĩra cuma maniũrũ, rĩu ũkarigwo nĩkĩ kĩramũrĩa. Rĩu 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 kwĩnaga, no menya andũ mariganagĩrwo atĩrĩrĩ, wĩ mwĩrĩ tu ũmwe. Ũmwe. Na mwĩrĩ ũcio waku wagĩrĩirwo gũkua mĩaka 70, 80 kana 90. Ndũrĩ na spare. Gũtirĩ spare. Ona ũngĩ kwĩ ndagĩtarĩ ta niĩ ũĩ maũndũ maingĩ, tũtirĩ spare ya gũtũ, ya maniũrũ, ya kĩ, nĩwanyita ũguo? Rĩu koguo ũngĩrora kĩndũ kĩrĩa Ngai akũhete, weteithie na wateithia mũndũ wothe. Nĩ tondũ na hathara ya gũtinda ũthiĩte kwĩ mathibitarĩ gũthondekwo ironda cia kwĩĩkĩra, nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkwĩhera. Ona kũrĩ nyamũ ici metaga tattoo thikũ ici. Ĩĩ, Andũ tattoo. marahakwo, makahakwo ngingo, maniũrũ, maitho, ũthiũ. Ũkona mũndũ nginya yandĩkĩte ndemwa gũkũ igũrũ. Rĩu ona Bible nĩ yugĩte andũ matikeyandĩke maũndũ mĩĩrĩ-inĩ yao. Nĩ tondũ kwĩ andũ marwaragio nginya nĩ nyamũ icio, chemical icio mũndũ arekĩrwo, ũkona mũndũ ena mĩrimũ yumĩte gwĩ chemical icio. Rĩu koguo tũngĩra andũ iniũrũ tigana narĩo, rĩngĩrwara thiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, mindira wĩkĩra matũ, ona matũ ĩkĩra ti mindira igĩrĩ, gũtirĩ bata gwĩkĩra mindira 15. Ciarĩte raini. Ĩni, ndigũ icio nĩ iteithagĩrĩria mũndũ kwendwo. Ĩĩ. Ũtirĩ hatirĩ handũ iteithagia. Aca. Aca. Alright. Na kaingĩ twana tũngĩrora twĩ tũnini rĩ, nĩ he kĩndũ gĩtagwo saline water. Saline water nĩ kĩ na Rĩu nĩ mũndũ maĩ no ma ethondekere cumbĩ, mũciĩ nĩ maĩ o nĩ ma maĩ ma cumbĩ. cumbĩ. Ĩĩ, tondũ wamenya mwĩrĩ wa binadamu ĩ, ona kinya thakame ĩ, ĩkoragwo ĩna maĩ maingĩ mũno na cumbĩ. Ona thakame ĩkoragwo mũno nĩ maĩ na cumbĩ, more than half ya thakame. Rĩu koguo maĩ na cumbĩ nĩ kĩndũ very very natural. Rĩu icio saline drops ciekĩrwo ĩ, nĩ igũthambia kĩmira, ithambie gĩko kĩrĩa kĩ matũ, ithambie bacteria, rĩu nĩ iteithagia. Na wega wa maĩ ma cumbĩ nĩ atĩ nĩ kĩndũ natural mũno kwĩ mwĩrĩ. Rĩu itingĩ react ũru na kĩ na Ndũkũ reject. mwana. Ĩ, ndũkũ reject. Tondũ kwĩ ndawa ingĩ tũtũmagĩra no imwe ti safe cia ciana cia thĩ wa mĩaka 2. Iria ingĩ mwana no a react ona ĩ safe, mwĩrĩ wake ũregane na ndawa ĩyo. Rĩu koguo no tũmenye twanengera saline drops thĩna nĩ ũgũthira na mwana nĩ safe, ndanaheo kĩndũ kĩngĩmũthũkĩra. Ta rĩu gũkũ nĩgetha ũikĩrie ndagĩtarĩ kwĩna heho ũguo rĩ, is it okay gũkava iniũrũ rĩaku kana gwĩkĩra mask kana regardless, no nĩ njũĩ no ũkũhuhia kana nĩ wega kũ recover rĩtuĩke warm? No, it's a good idea. Iniũrũ ĩngĩtuĩka warm ĩ, nĩ ũkũ protect iniũrũ rĩu kuma Kwanja mathĩna nĩ ma andũ heho. ake na gũkũ kĩna ngobu Rĩmuru tũkĩambata ũguo rĩu thaa ici nĩ kwĩhĩre. Ĩĩ, nĩ kwĩhĩre. Rĩu ĩyo mask nĩ ĩteithagia. Rĩu nĩ ũgũkora atĩ rĩera rĩgĩkinya kwĩ iniũrũ ĩ, tondũ nĩ ũrahuhia thĩinĩ na ũkahuhia na nja ĩ, ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩna warmth, kwĩna layer ya warmth hau ũguo. Rĩu koguo ĩyo nĩ ĩteithagia. Na ona ũngĩthiĩ rũraya kana ũkore kũu nĩ wonaga mekagĩra kinya head gear ĩ mahana ũrĩa atumia a Cumarĩ mahana, rĩu no maitho ũrona. Rĩu ũrekĩrĩte gĩkũbia ũguo gĩgakaba kinya kanua. Cia gũteithia tondũ wa heho. Tondũ kwanja thĩna ũkaga akorwo nĩ ũgũtinda wĩ nja. Ona kwĩna heho nja no ũkorwo wĩ thĩinĩ wa nyũmba na nyũmba ĩyo nĩ warm ti thĩna mũnene. No akorwo nĩ ũgũthiĩ nja ũthiĩ mũgũnda kana ũthiĩ shughuli ciaku kana akorwo nĩ mwana ũrathiĩ thukuru na no ũkorwo harĩa ũra walk nĩ kilomita 2 kana 3, rĩu nĩwona nĩ egũkora ahũrangĩtwo nĩ heho hau. Ĩĩ rĩu ĩyo no ĩteithĩrĩrie mũno. Alright. Haya, reke twambe tũikĩrie ũcio nĩ Dr. Gĩkonyo Mbera twaria ũhoro wa kĩndũ mathĩna na infections cia maniũrũ na nĩ atũtarĩria Nyingĩ ciacio na mũno thaa ici hĩndĩ ya heho nĩ tũkuona gũkĩgĩa na kĩũndũ kĩu kĩũndũ kĩa homa ũkahingana na tũgĩcokeria nĩ tũgũtarĩria nĩ mamwe ma maũndũ marĩkũ ũngĩka nginya kũrĩa mũciĩ gũtigĩrĩra atĩ hihi naturally ona ũtanakinya kwĩ ndagĩtarĩ nĩ watangĩkĩra maniũrũ maku na makorwo makĩhingũka angĩkorwo nĩ mahinganu ũtanamba gũkinya gũkĩrĩ ndagĩtarĩ. Na tũgĩcokereria nĩ ngũkorwo ngĩnengeria mũhotani witũ wa gatatũ ũrĩa ũgeretie harĩa thĩinĩ wa *317 hash na agekĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000, agacoka agathura between box number 1 all the way to box number 5, na mbia iria ciĩ hau gathandũkũ-inĩ karĩa ũkuoya nĩcio igũkorwo i ciaku. Koguo geria mũnyaka waku, you never know kana nĩwe ũkwĩhotanĩra. *317 hash na between 70 to 1000 Kenyan shillings nĩcio gwĩkĩra, na ũgathura between box number 1 all the way to box number 5, ũgathura box ĩmwe, ũgacoka mbeca icio i hau nĩ ciaku. Ke twambe tũikĩrie, tũgĩcokereria nĩ tũgũthiĩ na mbere na ndereti itũ. Wĩna kĩũria gĩaku no ũkorwo ũgĩtũria, tũgĩcokeria ndagĩtarĩ akorwo tũcokeria. Ndũkae gũthiĩ haraya, tũracokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV.